Aya. Kwa ihinda rĩa makiria ya miaka 48, Amemba a kambuni ya migunda ya ng'enda matuire ona kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ makagairwo mugunda ona amwe magĩkua thutha wa gũtũra metereire hatarĩ umithio. Kambuni ĩno yambĩrĩirie mwaka wa 1972 Kezia Wairimu agĩtarĩria atĩ kĩoneki kĩao kĩarĩ gũgatigĩra njiarwa ciao handũ mangĩta mũciĩ. Gatithagio Kenyatta nĩwe waigire tũgũrage mĩgũnda ĩno nĩgetha ciana citũ iria twĩnacio tondũ twarĩ andũ anini rĩ makona gwa gũthiĩ gwaka nĩkĩo hĩndĩ ĩyo. Thabarĩ ĩno nĩ ndaihu mũno tondũ nĩ atũraga igaga indo ciake ũrĩa mathĩte ndagĩenda itherũ nacio cirũmĩrĩrwo itikari ũguo tau na nĩkĩo ndĩrarũmĩrĩra na ngakiuga nĩ wega kwa mũgũnda ũcio nĩ gũkĩoneka tondũ nĩ ndakĩremwo nĩ gũkĩrema ithe ndigũkĩnengera kamwana karĩa gakĩrĩ thutha. Kũhĩtũkĩra ũrũgamĩrĩri mwerũ wa kambuni ĩno rĩu kũrĩ na mwihoko atĩ Amemba aya nĩ megũkorwo makĩgaĩrwo icunjĩ cia mĩgũnda yao thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 1000 ũrĩa ũrĩ mwena wa Maragwa gũkinyĩria mweri wa kana mwaka ũkĩte. Latest February 15th twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩka balloting nĩgetha tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo titling tũhetwo up to April mũgũnda ũyũ president oke hena title. Nĩ mwathikĩrĩria mũgũnda ũcio kũgaya wothe kambuni ĩyo ĩthire tuonanage tũkĩhana mwaki wĩ point yaku nani yakwa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kambuni ĩno mũgũnda wa ĩka 250 ũrĩa wegwatĩirwo nĩ famĩlĩ imwe rĩu nĩ ũcoketio moko-inĩ ma kambuni akĩrĩra Amemba aya atĩ gũtirĩ mũndũ kauma ũguo ateyoneire kĩrĩa gĩgĩake. Ũhoro ũcio ũngĩ wa mbeca iria cikũrĩa mũrekĩrĩte kũrĩa bengi 600 andũ arĩa marutire mbeca icio mekwa DCI thĩka. Gũtirĩ mbeca yanyu wĩka atĩa? Ĩtoro nĩ inyuĩ mwakĩrutire ũcio warutire mbembe mzigo wa kwĩna shares ciendetio shares ta 300 na ciendagio o share 200,000 icio nĩ about 60 million Kenya shillings na mbeca icio tiga hihi no tũtarĩirio twĩrwo nĩ ciarutire wĩra wa ng'enda na tũtarĩirio nĩ wĩra ũrĩkũ gũtirĩ handũ tũraciona in the records. Namba nene ya arĩa makoretwo makĩhũranĩra kĩhoto na kwenda kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ nĩ atumia arĩa marĩ na ũkũrũ wa miaka 80 gũthiĩ na igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadiro.